cia ciama nikirugamia kweherio gwa Sifuna ta mwandiki munene wa kiama giki. Tusimame na chama cha ODM, tumuunge Oburu Odinga mkono, na hata ile waamuzi mlifanya jana ya kupatia Madam Catherine Omanyo kusimamia kama katibu mkuu. Atogoria mwaho wa kiama kia ODM na uria atogorio ni Oburu Odinga gutetera itua ria kuheria Edwin Sifuna ta mwandiki munene wa kiama giki. Na munene wa borithi Douglas Kanja kuruta mukana kuri magavana aria marangathiria cikaro cia kamiti ya bunge ya guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi, akiuga mahota gwikora ugwatini wa guikio ngono. Mashio no matemo rireke gunegeria mohoro me mothe ta mutugo jitago mura wa Ndungu tuna nyabura wa musha mumerekine na njira ya ciiko Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya. Itikira tutwarane. President William Ruto ni agwetetwo gukorwo ariwe uri gatagati ka ndugamano ya kiuteti iregomeire kiama kia ODM ari na matanya ma kwigwatira kiama giki. Atongoria aria mari mwaho-ini uria uranyita baru Edwin Sifuna ni maheanite uhoro yuri ndugamano eno yoete mwerekera mweru thutha wa kamiti ya gutuithania mashira thini wa ciama cia kiuteti kurugamia itua ria Kanja unene ya kiama kia ODM kuheria Sifuna arita mwandiki munene. Na ta uria mwandiki Tukimani Wango jiri aratariria uteti uyu uroneka ta uguthie ucacitio na makiria thutha wa Sifuna na arunake, kwani rati Sifuna niwe mwandiki mukaru uria uratamburwo ni watho. Thiko imwe tu thutha wa Kanja unene ya kiama kia ODM kwanirira ati ni eheria Edwin Sifuna arita mwandiki munene wa kiama giki, riu ndugamano ino nioete mwerekera mweru thutha wa kamiti ya gutuithania mashira thini wa ciama cia kiuteti kurugamia itua ria Kanja ino na gwathana ati mogaruruku maria mothe maratafanirio matigacabithio thini wa ngatheti ya thirikari. Otani uyu wa Sifuna ugiuka ihinda rinini tu thutha wake kwanirira ati mutaratara uria urahuthikire kumweheria urari mugaru wa watho wa kiama giki na ati gutire ihiga atakugarurania kung'ethanira na igeria ria kumuruta wabici-ini. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. That was a kangaroo meeting that was set up to remove the current Secretary General of ODM, Edwin Sifuna, from office. The Secretary General of the Orange Democratic Movement is Senator Edwin. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General. Sifuna eyumiririe kwa rita ria mbere kuma kwanirwo ati ni eherio thini wa utongoria wa kiama na uma na kihirio gia utongoria ria mokireire uria njama ya kumweheria koretwo igitwarithio na mbere. Munini wa mutongoria wa kiama giki Godfrey Ototi akihithuria ati ni kwari na mucemanio wa tafanirio mothe wa mwambiririo kiumia giki na uiguano gikinyanirio ati mucemanio wa NEC uria uracokire gutafanio muthenya wa ira ni ungirambite gutirio na ati kugia na gikundi gia atongoria aria makugeria kunina ndugamano iria cikoretwo thini wa kiama no thutha ucio maundu magicenjia. Honorable Buru told us that he needed to consult further. That consultation, he did not consult it with other key stakeholders in the party, but they proceeded that night to State House to consult William Ruto. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. No hari kiria kironania ati uteti uria urathakwo haha no ukorwo na guoko gwa thirikari thini waguo ni miario ya atongoria aria maranyita Sifuna baru aria makuruhanetie President William Ruto na mifango ya kuheria Sifuna kiama-ini. Sifuna akoretwo na murugamo mururu wigie thirikari ya Ruto akiuga ati ndabatie ni kuheo kamweke ga gutungata itena ria keri. I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. There is a pair in this party which is an axis of evil. They know themselves, I'm not going to mention their name, who are working day and night to assist William Ruto to wreck this party. We will not allow you. A line has been drawn. If you are on our side, you are on our side. If you are on the other side, fight on the other side. Hideni riu gavana wa Siaya James Orengo nionekanire gutumura gababa kiegi gikuo kia Raila Odinga. The death
of Raila Amolo Odinga, which is still a mystery to a lot of us. Those bear responsibility of the death of Raila Amolo Odinga are out there, and they are silent about it. But I hope that one day we will determine the circumstances in which Raila Amolo Odinga passed away. Riu uteti uyu wa ODM ukionania dalili cia tene cia tiraini nirikitie gucorwo na ati icungwa niririkitie gutinagio maita meri. No kiuria kia ni mwena uriku wa icungwa ukugia cama wa kiuteti gigubatara oro ihinda ria kwirorera na kwiguira. Mungu awabariki. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Nĩ ngatho Kimani wa Gujiri, na ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ mwaho ũcio ũngĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Lamu. No mbere ĩyo mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ahĩtĩte gũikia ngono magavana othe arĩa makoretwo makĩng'athia gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC na matware mbere ya kamĩtĩ ĩno angĩkorwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩ makũrũmĩrĩrwo. Kanja hauma mbere ya kamĩtĩ ya CPAC o rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ga kamĩtĩ ĩno ikoretwo ihĩrĩire thutha wa magavana kũgweta maseneta na kamĩtĩ ĩno ta gũkorwo matongoretie kana matororoketie harĩ kũmetia mahaki rĩrĩa mekinya mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mwaura wa Gunya arĩ na riboti. Ni riboti ĩrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuma mbere ya kamĩtĩ ya ũthũrimi wa mathabu ma thirikari cia county CPAC na korwo agĩtarĩria atĩ kumana na riboti iria ciraumĩrire cia mahaki thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ egũkorwo agĩcacũkia ikinya rĩa kĩwatho. Na rĩu reke twamũkĩre riboti ĩyo o rĩngĩ. Gavana kwandĩkĩra speaker wa Senate Amason Kingi makĩgweta maseneta na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ta gũkorwo arĩo mametagia mahaki rĩrĩa rĩothe mekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo, noguo gĩtũmi kĩa magavana kwĩhĩta kwa gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno hĩndĩ ya ũthũrimi wa mathabu ma kaunti ciao. Rĩu ndũgamano ĩno nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja kwĩhĩta gũikia ngono magavana othe mekũgwetwo ta gũkorwo mang'athĩirie cikaro cia kamĩtĩ ĩno. Under the Powers and Privileges Act, that where someone summoned fails to appear, there could be recourse to fines, or Parliament may request the IG of police to arrest and produce that person. How do we effectively make use of that provision? In exercising its power under Article 125 of the Constitution, may summon county officials or governors to appear before it to respond to audit queries. In instances where they refuse to comply, the service under the direction of the committee is always ready to arrest and present them before the committee as requested. Kanja uma mbere ya kamĩtĩ ya CPAC kũrũmĩrĩra mageria ma kamĩtĩ ĩno gũtabania gĩikaro na amwe a magavana kũringa ihiga thutha wao kũmeng'atheria kwa ihinda iraya. Ũmũthĩ maseneta makĩenda gũkũrana ũteithio ũrĩa mangĩamũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi harĩ igeria rĩa kũmahotithia gũthingatithia ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ. Can the citizens assist us by arresting their governor and bring, because it's provided under the law, Chair? And I want to appeal to Kenyans, any governor who will not appear to account for the resources allocated, 2027 they should be punished by being sent home. Let us get Kenyans who can account for the resources. And the service is always ready and available to provide the security to the committee while it undertakes its functions during sittings. Gũcokerere riboti ĩrĩa ngũkũmenyithĩtie ĩgiĩ mwaho wa kĩama kĩa ODM ũrĩa watinda Lamu na atongoria a kĩama gĩkĩ arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Odinga ũndũ ũmwe na thirikari ya ũrũmwe nĩ mokĩrĩire president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta makiuga nĩwe ũrahũrithania atongoria a kĩama kĩu. Makĩaria kaunti-inĩ ya Lamu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Gladys Wanga. Atongoria aya maugĩte Uhuru arenda kĩama kĩu gĩatũkane nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia kĩũteti nĩguo ahote kweheria president William Ruto gĩturwa-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene
yukite. Muthenya umwe kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM kweheria Edwin Sifuna ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu makiuga nĩaregenyũkĩte na ndarathingata matua ma kĩama. Ũmũthĩ mbũtũ ya atongoria arĩa manyitaga mbaru ũiguano wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA nĩmokĩrire mũtongoria wa hau kabere wa bũrũri Uhuru Kenyatta makiuga nĩwe kĩhumo kĩa njatũkano iria igũmĩire ODM. Asanteni sana. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Lamu, atongoria matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Gladys Wanga maugĩte President Uhuru arenda kĩama kĩu kĩnyitane na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩguo ahote gũkahagũra President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩu. Former President Uhuru Kenyatta, yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Yule anaharibu chama ya ODM. Nataka niseme hapa nikiwa Lamu County hapa ni ya kwamba ni yule rais mstaafu ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tunataka kuomba yeye tukiwa hapa Lamu, tafadhali waachana na chama chetu. Nĩ mathiĩte na mbere kuga Sifuna akoretwo arĩ gakonia ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na nĩkĩo kanjũ nene ya kĩama kĩu ĩrakinyanĩirie itua rĩa kũmũinũkia. And we want the whole party to move together forward. Lakini indiscipline cannot be mistaken for democracy. Angalia wale wengine wameamua kuungana. Na unajua hata mimi nashindwa kwa nini wanaficha ficha. Wameamua kuungana na timu ya Gachagua. Sio kwa hatujui. Wako na chama ambao wameunda kitambo. Nia yao na madhumuni yao tuikoroge ODM. Baada ya kuikoroga sisi tuingie. Sasa sisi tunawaambia kabla hamjaikoroga tumewakoroga nyinyi. Makiaria ciĩgiĩ ũiguano wa kĩama kĩu na kĩama kĩa UDA, atongoria nĩmeranĩire kĩama kĩa ODM nĩgĩgathondeka thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa UDA rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto na Oburu Odinga. Tuko na kiongozi wetu wa ODM anaitwa Dr. Oburu Oginga. Yeye ni kakake baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe unataka kuwa kiongozi ya ODM, kuna National Delegates Conference imeitishwa tarehe 27 mwezi ujao. Njoo usimame kama party leader, tuone kama uko na watu, uchaguliwe. So mimi saa nyingine nashangaa nikiona kwamba watu wengine wanataka wazungumuze na wataki ODM tukiongozwa na Oburu ati sisi tuzungumuze. Ati sisi tukizungumuza wanasema sijui hao wamenunuliwa, sijui hao wamefanywa nini, na hao wenyewe wanazungumuza lugha nyingine ambayo sisi hatuelewi. Oho nĩ morĩtie arũmĩrĩri a kĩama kĩu guothe bũrũri-inĩ arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩu matikaguoyohio nĩ ngucanio iria cireyumĩria kuona kĩama nĩ kĩhandĩte wega ta ũrĩa gĩatigirwo nĩ mwambĩrĩria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga. Kwa hivyo kama mlipenda baba na mna imani katika chama cha ODM, musimame ngangari bila kuambiwa kwamba kimeenda, kimekufa, kimetawanyika, bila fulani hakuna mahali kitaenda. Sisi tulijua baba vile ameenda, tumebaki vipi? Tumebaki yatima. Lakini spirit ya baba inatupa nguvu kila siku tukiamka, tunaangaliana, tunasema he gave us direction. Tuikirie na ũteti ũcio wa ODM no ndina mangĩ maingĩ ndũgacenjie mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi
wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Akunyita ugeni orege mwiroreri rugutore ginyagia rugongo rwa bururi county ya Mandera kuria President William Ruto teteire mubango wake wa kugitira Kenya rugongo rwa bururi kumana na maruru ma ng'aragu iri irathio na mbere gwakiria icigo-ini gwata icigo ingi cia bururi. President ni agathirie mutaratara uria urahuthika gukinyira Kenya aria marabatara uteithio wa irio ukwa kinyarurio uria wari munini wake Rigathi Gachagua uria ukoretwo agiukirira atongoria rugongo rwa bururi kumana na uhuthiri moru wa mbeca cia thirikari cia matura. Rere ng'aragu ethiete na mbere kuhuha miruri kaunti-ini 23 wa Kenya milioni 3.3 magikurirwo maitho ni ng'aragu. President William Ruto ari kaunti-ini ya Mandera ni atamburukitie uria thirikari yake thagathagite kugitira muingi ona mahiu gukuningia king'ethera mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na Jino. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground ndio wajue hii Northern Kenya iko namna gani. And we don't want lectures from hotels, lectures. Waire kiumia giki mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni athire na mbere na kampeni yake ya kurunga uhuthiri wa kigina kia matura kaunti-ini cia rugongo rwa bururi akirongoreria uria uhuthiri moru wa mbeca icio ciangeire ng'aragu. Umuthi President Ruto akioneka kurora kuone ciuria iria Gachagua akoretwo akiuria. These people are dying, they are hungry, they have no water, they have no food, they have no medicine, their animals are dying. And then you go to dance with them and lie to them more. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food. Alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Thirikari yanereire kuiga keheri-ini bilioni 4 cia guthaitira Kenya milioni 3.3 kaunti-ini 23 mbeca iria Gachagua augite ni nini gukiringithanio na uitangi uria uri thirikari-ini gwata uhuthiri moru wa kigina kia muingi kaunti-ini cia rugongo rwa bururi. When he was given the responsibility to oversee drought mitigation last drought season, Your Excellency, Rigathi Gachagua decided to do politics with that food rather than attending to the population. When people were starving, livestock were dying, alikuwa anaita politicians kutoka other regions akiwaambia chukua gari 3 ya chakula, gari 4 ya chakula. Ule ambaye alisema kulala Mandera rais amekutana na Al-Shabaab, maajabu ya Musa, ndio saa hizi anataka kutuambia rafiki wetu. Northern Kenya requires a special audit of all the funds that have been disbursed to those areas. President augite thegia kigina kiu kigina kia uthii wa na mbere ni gikuhotithia waki wa damu 50 nene ona ingi 1,200 kundu gutiganite bururi-ini iri ta njira ya kuhitana na ng'aragu. Handu-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na waikari aitura ria Kamaguta wadi-ini ya Gathara gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua mangetheirwo nĩ ng'aragu nene thutha wa irio ciao hamwe na cia mahiũ kugumirwo nĩ mbaa ĩrĩa ĩrathokirie magana ma eka ma irio mĩgũnda-inĩ. Aikari aya mahinyĩrĩirie thirikari hamwe na anyiti itemi angĩ kũmanyitirĩra na mbegũ na bataraitha nĩguo mahote kũhanda kĩmera gĩũkĩte. Mwangi wa wĩra na riboti ĩno. Ciumia ithatũ hĩtũku nĩrĩo mbaa yaitekire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamaguta Gathara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene.
Icera-inĩ ritũ mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte tũrakora irio ta mboga, waru na minji hohete na imwe ikoma itarĩ ngũrũ, nayo mĩgũnda ya irio cia mahiũ ĩkĩhutio na njĩra nene kũrĩa aikari matigĩtwo matukanĩirwo ũrĩa magwĩka. Usually mweri wa Januari na February ikoragwo ĩ mĩeri ĩna riũa inene mũno, na usually very hot days and very cold nights, na condition hiyo ni tumaga kũgĩe na thĩna wa bar kana frost, na ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte. County ĩno ni tũra-affectirwo about 2 or 3 weeks ago. Aikari aya moigĩte ng'aragu ya andũ na mahiũ nĩ hũrahũrĩte mĩrango, amwe matirĩ na kĩndũ matanyĩte kũgetha. Hakuhĩ ka 70 ũguo cithũkĩte itũra rĩa South Kinangop, na kũrĩa affected mũno nĩ ward ĩtagwo Gathara, ka area getagwo Kamaguta, kũu nĩkuo most affected. Ward ta ya Engineer, ward ta ya North Kinangop, icio nĩ affected. Mũmera ũrĩa ũngĩ affectedwo mũno nĩ waru, tondũ kaingĩ arĩmi makoragwo expected gũgĩũka gũkinya hĩndĩ ya riũa, irio icio ikoragwo ciĩna bei njega mũno, tondũ ikoraga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na waru ingĩ thoko-inĩ. Nĩ mahoete makinyĩrio ũteithio wa naihenya na maheo mbegũ na bataraitha nĩguo mahote kwĩharĩrĩria kũhanda. Rĩu kũnĩ kũũru mũno kũringana na ũrĩa rĩu mbura ĩrambĩte rĩu ĩkaura ningĩ ĩkamba ĩgathũkia mũgũnda. Narĩo nĩ rĩngĩ nĩ riũa narĩo ningĩ rĩragĩũkire, rĩu rĩgũthũkĩtie mĩgũnda biũ. Rĩu bana ningĩ ĩroka rĩu kũrĩkĩrĩria ningĩ haratigarĩte. Rĩu gũkũ mbia kana kĩ gũtirĩ kĩndũ nginya ng'ombe andũ mangĩheo onakĩ. Gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda, gũtirĩ onakĩ, hakuna kitu. Rĩu tũrambĩrio tũrĩ nduka-inĩ na mbeca icio tũtirĩ. Tũngĩhoya thirikari atĩrĩrĩ ĩtũteithĩrĩrie na mbegũ, indo cia kũhanda, ĩtũhe bataraitha, tondũ tũtikĩrĩ kĩndũ mĩhuko. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti Francis Miringo oigĩte maabitha ake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũũrana matũũra mothe marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩguo mamakinyĩrie ũteithio. Thĩna ũcio nĩ ũtũmĩte kũgĩe na challenge, tondũ mĩeri ĩno ũguo ngugĩte Januari na February ĩkoragwo ĩ mĩeri ĩna riũa, na rĩu mahiũ nĩ magĩa thĩna tondũ. Na tũrĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria atumia kuma kaunti ya Nyandarua nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia airĩtu anini kũnyitwo kĩa hinya na thutha ũcio gũcoka kũũragwo. Makĩaria mathiko-inĩ ma Tabitha Wanjirũ, mũrutwo wa grade 2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Oljororok, ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũũragwo. Atongoria aya nĩ mahoire honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ nĩyona kĩhoto gĩake. Unuhire mwana urari na iroto utura wekaga maria mangi mothe no umenye. Ari 30 Januari mwaka uyu Tabitha nĩokĩrire ota mũtugo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na akĩharĩrio nĩ aciari ake na agĩtwarwo cukuru. Nĩatindire cukuru o wega no mĩinũkĩre-inĩ yake nĩacemanirie na mwĩkinaĩ ũrĩa wamũgerire ngero atarĩ na tha na akĩmũtunyũkithia muoyo wake. Tumĩre tuge gũkũ gũtigũkua mũndũ ũngĩ, tũrege ũhoro cia atimia tondũ tũtirĩciaraga makoraga, tũtirĩciaraga mageka atĩa. Nĩtwaregana na ũhoro ũcio na nĩtwaũkũmithia na tũrauga thirikari, we need you people to address this particular issue. Tafadhali honge citũ cia thirikari haha na tigũthaithana tũrathaithana nĩ kuga tũraiga mwĩtĩkĩre ito ici cikorwo cikĩrutwo, ũthuthuria ũkorwo ũkĩrĩka nĩ gwetha makorwo me mũhiano kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo magĩthugunda gwĩka ciuko ta icio. Ingĩhoya wabici ya thirikari ũndũ ũyũ ndũgateanĩrio, na tondũ nĩ twathika Tabitha gũtigatuĩke atĩ twamũthika kĩhoto gĩake gĩatuĩka nĩ gĩakinya mũico.
twita atimia no tukurumirira kinyagia tumenye ati Tabitha kihoto giake nikioneka uria wikite uu tugutindika na gutiramakania no kana no undu ta uyu ndugacokerwo ringi thiini wa itura. Riu tungienda kuona thirikari kugerera Inspector General Douglas Kaja uria ni murata wakwa na Ministry of the Interior ikirorerera ni undu wa mwana uyu uragitwo twetherwo kihoto kia mundu wa nduthi gutigagituike tukipanishagwo o riria ithuĩ andu othe matehete na riria umwe witu ahutio tukaga kihoto kia mundu witu uguo tungiuria kihoto kia Tabitha Wanjiru Macharia kioneke na ihenya tondu na ithuĩ tutingienda kuoya maundu macio moko-ini tuhana tandu a bodaboda a Oljoroko constituency. Na tukakihoka kihoto kia mwana ucio ni gukinyanirio na hau niho gutiriha gikuju gitu kia mohoro matura-ini mohoro magioka wawukirona cihanda thaa 3 jitagwo Mwaura wa Ndung'u mana Nyambura wa Musha handu ni ha timu ire yothe yakene umemerekia uyu na we mwiroreri yana utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagweta wigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place Kijambe Street 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140.